Mathaa-inĩ ma thaa kenda cia mĩaraho ya ũmũthĩ ta ũrĩa arĩ mũtugo na watho wa gatiba ya bũrũri, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akinyirie ciikaro-inĩ cia mbunge ehandĩte wega kũrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kĩa mbunge cierĩ. I must say that I've been under pressure that who am I sacking? But Na ta ũrĩa gũgũtanyĩtwo nĩ aingĩ mbara ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ ya gĩtĩ kĩa mbere ndũmĩrĩri-inĩ yake President Kenyatta ũmũthĩ akĩruta mwerekera mwerũ harĩ mĩhang'o ĩno na ũrĩa ũtigĩte maabitha thirikari-inĩ na kĩagago kĩnene. Anyone whose case goes before court will be removed from government, and any individual will thereafter have to answer his case before a court of law. The pursuit of the corrupt will be undertaken strictly within the remits of the law. It will not be done through vigilante justice and pitchfork protests. President akĩhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na ngukumio ĩno hatarĩ gũcoka na thutha. Nĩeranĩire thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra na kũhe hinya honge iria ithukĩirwo wĩra wa kũhũrana na ungumania. It is indeed my duty as the head of state to remind every arm of government of their solemn duty and the high expectations of Kenyans as espoused in our national values. Na ciĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri, President nĩaugĩte mĩhang'o ya kũnyitithania mũingĩ ĩrĩa yambĩrĩirie thutha wa ngeithi gatagatĩ wake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga no ĩgũthiĩ na mbere kũnyitithio thing'a gũkũ akĩhithũria thirikari nĩ ĩigĩte keheri mũigana wa ciringi birioni 10 cia kũrĩ arĩa manahutio nĩ ngũĩ cia mĩthemba ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We cannot and we are not turning back on uniting the country. President ningĩ nĩ ahũthĩrire ndũmĩrĩri yake gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩkinyanĩirie arĩ hamwe na kũgacĩrithia gĩthomo, ũtambũrũkia wa mahinya, ũkinyanĩria wa itugĩ inya cia ũthii wa na mbere, ũgitĩri na ũkũria wa bũrũri hamwe na mangĩ. I also today call on all members to act in solidarity with our children and approve the education budget as per our request. Ndũmĩrĩri ya President Kenyatta kũrĩ bũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ yũkĩte kũruta mwerekera mwerũ harĩ mbara ya kũhukia ciĩko cia ngukumio. Rĩu wa gwetererwo nĩ kuona nĩ abithaa kana maabithaa arĩkũ thirikari-inĩ mekũgwĩrwo nĩ ithanwa marĩa mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.